tukiuma kirima-ini ri he bara uruite haria kirima-ini he irathimo cipakitwo ni Ngai na thu ni iraciona uguo ri kirathimo giaku haria kiriiyirwo haria kirioerwo haria kiriruirirwo ni haria kiroima ungimenya hindi ria Esau aiyagwo kirathimo ni muru wa nyina Jakubu ni tondu nyina ni athikiriirie conversation ya Esau na ithe akimwira atiriri uthii unjaririe kanyama kega ga kugwima nigetha uke ngurathime hindi iyo nake nyina wa Jakubu akimwita akimwira muru wa nyukwa arorete kurathimwo tondu ni aiguire riu tumete kirima-ini tumetoka kwa mlima wa siku 40 na tumeomba. One thing we are sure ni ya kwamba Mungu wetu, he is up to his promises. His other name is a promise keeper. Praise God. God is so faithful. Kile chochote mulikubaliana atakupatia. Lakini yourself, will you be ready to contend, to stop the enemy ili uweze kupokea baraka yako? Because as long as tuko katika mwili huu, tuko ndani ya vita. As long as tuko kwa dunia hii, tuko kwa vita. Perfection will be in heaven. Perfection will be when our bodies will be raptured. Wakati ambapo tutanyakuliwa, wale ambao tuko kwa doctrinal class, that is a doctrine inaitwa eschatology doctrine or the study of the last things. Utafahamu ya kwamba wakati tutabadilishwa mili, wale tutakuwa hai, we will no longer worry about death, for we can't die. We will not fear about illnesses, for we cannot catch sickness. We will no longer fear struggle or kuchoka, kwa sababu hatutakuwa na huo uwezo. Lakini as long as uko kwa mwili, as long as uko duniani, kuna vita inaendelea. Mungu naye, kwa sababu anafahamu zote, angependa kutufahamisha jinsi ambavyo tutakuwa. Na Mwathani agitwariria uria ri tungiharirika nigetha irathimo citu ikorwo cire irathimo kunari. Tathie hamwe nani thiini wa Afilipi 4 muhari wa 6 kinya wa 7. Our topic is after 40 days. After 40 days, I will be speaking about this throughout the month of March. Then in April, we will get into the resurrection month. And so, after 40 days, what happens? Today, I will narrow down to a subject called battles. Uguo mothe ngwaria uhoro wa bara. After 40 days, what happens? Warfare, vita, na no kinya tuhurane. Praise God. The Bible says, kuoguo tigagai gwetanga ni undu ona uriku, no mahoya-ini manyu mothe hoyagai Ngai o kiria mukwenda, mukimuthaithaga hingo ciothe o hamwe na kumucokeria ngatho. Nake ke atia twahoya, naguo thayo wa Ngai uria utangimenyeka ni andu uria utari, ni uri ikaragia ngoro cianyu ona meciria manyu ihoreire thiini wa Kristo Jesu. Uguo ya githungu ikoiga, do not be anxious about anything, but in everything by prayers and supplication with thanksgiving let your request be made known to God, and the peace of God which surpasses all understanding will guard your hearts and your minds in Christ Jesus. Kwa hivyo wakati Paulo anasema do not be anxious about anything, but by prayer and petition, mutigatangike ni undu ona uriku, no na undu wa mahoya na gucokeria Ngai ngatho, rekei mabataro manyu mamenyeke ni Ngai. Araria uhoro wa andu ni makuaga ngoro. Anxiety is real, discouragement is real, battles are real. And so akoiga atiriri, by prayer and petition let your request be known to God. Uguo akoiga, let it be known to God. Now, how do we fight our battles? Bara ici ciokaga mundu ahoyari, tondu ithuothe whatever we are having today is a result of prayers. Kile tuko nacho leo ni Mungu alitupea.
hii kitu ambayo itapiganwa naye, itapingwa, kiria ngoma huranaga nakio ri, tungihota atia kurua bara iria njega, tondu ngoma ni aroaga na ihiko na ni Ngai wakuheire, akarua na ciana na ni Ngai wakuheire, akarua na miaka na ni Ngai wakuheire, akarua na kwanyu ukorage ukihurwo ni andu anyu na niwe wakuheanire kuu. Ugakoragwo na kanitha-ini ta uyu ni urageria kubingwo ni forces na ni Ngai ukurehete, and so you are in a battle. You are not understanding. You are trying to switch this church to the other one. You are switching from this location to the next. You are switching from this kind of work to another one. You are leaving these friends to the others, and you are still in warfare. How do you fight this good fight? Number one, battles. How do you fight these battles? Number one, be acquainted with the nature of the battle. Menya barere oroaga ihana atia. The moment you will know the nature of your battle, Sanzu oigaga atiriri, ari murui bara munene muno Korea, na ni oikaine muno ni andikite mafuku maingi muno ma kibara. Oigaga, once you know your enemy, once you know the tactics of your enemy, you have halfway won the battle. Before fighting, once you know uraroa na mundu ina mucinga no wambite kuhotana. Ungimenya andu aria marakuohia ni atuhiu no wambite kuhotana. Ungimenya no gucambagia no wambite kuhotana. Know the nature of your battle. Nigetha rwagiri ni mundu witagwo PLO Lumumba ni a serious lawyer bururi-ini uyu oigaga atiriri, you do not respond to a mosquito bite with a hammer. Ndungirumwo ni rwagi uthio gacarie nyundo ati ukorwo na nyundo nyumba ati urenda kugutha rwagi. That is a lot of force. Rwagi ruguthagwo guo kana tiguo, kana ukaruhinyiriria na kindu, wamenya niki urarwa nakio, you have halfway won the battle. Taroria muruiganiti nakio murie niwe urwaga na we niwe tho yaku, wamba wamemenya we nuthu bara-ini, akorwo ni we no guthukagiria ritwa utigitie nuthu umuhote. Praise the name of the Lord. Know the nature of the battle. Uraroa nao warikia kumukurana uri mumanejaga uguo tari avieta kana indo iria ingi urikiraga uguo ugekira uguo akaruga agacoka ugeka uguo agithi kumirira haria agagukora tondu ni wambire kumumenya. So be acquainted with the nature, utanitolea eko kidogo, be acquainted with the nature of the battles. In Ephesians 6 verse 12, asanti, in the Ephesians 6 verse 12, maandiko maroiga atiriri thiini wa Efeso 6:12, ni amu tutiraroa na andu no turaroa na monene mahinya, athani a nduma a guku thi, ona mbutu cia maroho moru ma kuria iguru. Ni undu tutiraroa, tani tuthomei hamwe, ni amu tutiraroa na andu no turaroa na monene mahinya, athani a nduma a guku thi, ona mbutu cia maroho moru ma kuria iguru. Our battle is spiritual. We are not fighting men, we are not fighting women. How are we fighting? For we do not wrestle against the flesh and blood, but against the rulers, against the authorities, against the cosmic powers over this present darkness, against the spiritual forces of evil in the heavenly places. Our battle, the nature of our battle is spiritual. Ugiona mundu agiuka gukuruma ucio ti mundu, ni roho. He or she is an agent. Murimo uyu unyitaga ngui wetagwo T9. Ni nderairwo gicagi, ngui ingi anyitirwo ni murimo ucio ri, ona yaku ri yambagia gukuria, yathiururukaga uguo, yambaga gute direction, igathiururuka. Riu tungionire ngui ni yambia guthiururuka uguo, riu ni we munye, the next thing ni guthira yathiraga hinya wa gutengera, arafu riu igate meciria. Riu it can go anywhere, it can fall anywhere.
It was under an influence. Ũngĩona mũndũ agĩkũrora ũguo agakũruma na nĩo andũ marorana ũguo magatĩana na magaikarania, they are not just people. There is a certain spirit. And so the Bible says here, our struggle is not against the flesh and blood. Flesh and blood is men. We are not fighting against one another. No, our battle is spiritual. Monene maria maigirire mundu uyu uri. Andu aria metĩkanĩtie muno na rimwe de university, there is a certain course inaitwa ATR, African Traditions and Religion. Yugaga atiriri, mundu wĩtĩkanĩtie muno na traditions na maundu ma kũrogwo ri, okage na malaria, akera ndagĩtarĩ nĩ ndĩraigua mwĩrĩ wakwa ũkĩhiũha muno kana nĩ noticete ũguo. Rĩu ndagĩtarĩ akamwĩra nĩ malaria, akoria ndagĩtarĩ atĩrĩ na maraimire kũ? Ndagĩtarĩ akamwĩra marehagwo nĩ mosquito. Nake ndaregaga tondũ nĩ akĩonagio fact, no agacoka akoiga atĩrĩrĩ, ndirarega nĩ mosquito, no no ũratũmĩte mosquito ũcio. Mũndũ ũcio ũrĩa aroria the spirit behind the mosquito. Todo life is spiritual, isn't it? So our battles, we contend against the spiritual forces, the rulers, the principalities, the powers. These are the things that we fight against. Oguo ũngĩthiĩ wone gwaku nĩ kwĩhanda kĩroho fulani, wewe vita yako baada ya kuongea, make sure at the place of prayer uko pale na umeomba. Praise the name of the Lord. That is where we bind the forces. Todo warua na maroho mayari wa mamenya jugiro do abere. First of all, know the nature of your battle. Now you know the nature of your battle is spiritual. Are you to the capacity? A Philippians 4:13. The Bible says this. Are you able to contend with the forces? The Bible says, "Ne hotaga gwĩka maũndũ mothe na ũndũ wake ũrĩa ũheaga hinya." I can do, niweke tena na Kiingereza, nĩ hotaga gwĩka maũndũ mothe na ũndũ wake ũrĩa ũheaga hinya. So it doesn't matter who sent the mosquito. It doesn't matter who told the other person about my things. What I want to know is about that power, authority, ruler, principality. I have power over it. Praise the name of the Lord. I can do everything through him who gives me strength. Praise the name of the Lord. Ati niĩ ndamenya mbara ĩrĩa ndĩrarũa ndirĩ na ũndũ ũngĩ hinya wa kũmĩrũa mandĩ naguo. Bwana asifiwe. Gũtiramakania how long it takes. All I know is that I can do all things through him who gives me strength. Be acquainted with the nature of your battle. Examine your family. What is attacking you? Examine your business. What's the attack all about? Examine your life by yourself. We mwenyewe li niwe kwaja possessed, we niwe agent we mwenyewe. Because sometimes you can be looking without, kumbe the challenges within, inside out. Riu thĩinĩ waku weri niwe ũtarĩ sawa. Todo muthenya wa Friday, when Counselor Esther, who was taking us through the counseling on parenting, she said something when a question was asked about trauma. Then she said that trauma is a wound in the brain. Nikiroda ũngĩkora mũndũ wĩna bitterness, mũndũ wĩna pain, nikiroda gĩkoragwo thĩinĩ wa brain. Kũrĩ ũndũ wekirwo na ndũrĩ wa hero. Rĩu akoiga atĩrĩrĩ, kũrĩ maithe mahũraga mũtumia haroi mwane hau eroreire. Rĩu mwana akoiga atĩrĩrĩ, nĩgetha ndikanahũre mũirĩtu ene rĩ, na nĩgetha ndikanone maithori ta marĩa ndonire ma mami rĩ, I will never get married. That is childhood trauma. The child experienced abuse in the family that it has never healed. So every day ona mũirĩtu nĩ ekũmũ appreciate, ona no amwĩkire maũndũ manene, but to marry, no. Why? Because I don't want to take you through what my mom went through in the hands of daddy. So that trauma
ndiri without iyo ti daimono irarũa na mwana waku ya kwaga kuhikania. Inside him there is a trauma, a childhood defect ambayo iko ndani yake, ndio inafanya tikorogwo. Riu amwe tugaga mwana wakwa ni arogirwo makinyia age ino. Ungemoria history yao kana andu aria maceraga nao, hihi mwana ateithagia, mwana ucio amuteithagia tondu kwao bara ni aturite kuo. And so you would find that there is battles within you that it is you who is causing them. Kuri mundu matuire ma oppressetwo, ndari aririo, ndari mugambo wake nduri wetikirwo. Uguo nigetha etikirwo ri aturaga huthagira force. Uguo na hikari kana hikania ri oi mugambo onangirwo hatirathi wega egwiciria ni ku oppose ora oppose. Uguo tondu there is something that you went through that is still within you. There are unfinished businesses within you. And so when you are knowing the nature of the battle, you also have to examine, retrospect yourself. Try intrinsically thini waku ri, is it something inbuilt that you are trying to fight? The battle is not out, but you are still hurting us because as you fight in the within, you don't want us. Maybe you also don't know that you are fighting that battle. Bwana siwe sana. Niliona andu makaga nyumba cia bedroom 5 na 6 na 8 nena ciana 2. Ukamuria niki kirato make bedroom 5 na 6. Tarora uria muriganitio murie wendaga gwaka nyumba igana atia. Ukituiria wega no ukorwo mwarereirwo room imwe muhihinyanaga ukiuga nie gwakwa ngithie bedroom, I'll be touring the bedroom. The issue is not the bedroom, it is childhood experiences, what you went through, and now you want to settle the scores. So you must know, nigetha nduka invest unnecessarily, ndugakorwo urarwa bara tari ciaku kuri andu mendete gikari kinene na ti njuru maundu. No ru ungituiria wega no wiuria atiriri, is it worth it to invest here? Did I need it anyway? You look at that nigetha ndukakorwo ni heki undu uraseto nawe na ndukaigania uria kageno kenda gweka keno igi uri kageno ningi ugeka eno arafu ugatuika very challenged, murata waku akateo ugeciria gwaka iga iguru, because you are competing with a spirit within you. I pray that you will know the nature of your battle. After 40, understand the nature of your battle. Praise the name of the Lord. Rore muriganetio mure tauka barere orarwa na we na hinya wothe wa gwika maundu mothe na undu wa Kristo uria ukuheaga hinya. Mwathani arogocwo. We will win our battles. Number 2, how to win this battle. Number 2, be firm in looking up to God. In your battles, make sure that your sight is undistracted. Make sure that your focus does not get defocused. Ma uige maitho maku kuri Ngai. Ndugacenjie. Uguo tuthiete kirima-ini na tukamenya Ngai ni okaga. Bara ici cirowagwo na kuiga maitho he Mwathani. Praise the name of the Lord. Don't move an inch off your eyes off the Lord. Don't allow yourself to turn to the right or the left. Allow yourself to be fully focused on your source of strength. Paul, I can do all things through Christ who strengthens me. Let your eyes be firm unto God or up to God. 2 Chronicles 20 verse 15. Maandiko maroiga atiriri, nake Jahazieli ari munabii, nake Jahazieli akira muthamaki atiri, mugathe muthamaki, his excellency, ona inyuothe andu a Juda na a Jerusalem, Mwathani aramwira ati mutikamake kana mwetigire mbutu ino ya ita. Mwathani niwe ukurwa bara ino no ti inyui. Praise the name of the Lord. Why you need to keep your eyes looking up to God is because the battle is not yours but the Lord's. Praise the name of the Lord. Those forces, powers, rulers, principalities, only God
can capture them and disarm them. Praise the name of the Lord. Ngai witũ niwe ũkũmũhũranĩra. Ona Musa rĩrĩa atongoragia mbere ya Isiraeli, tondũ atanakua mũthenya ũyũ atanambata mathiko-inĩ make, ibuku-inĩ rĩa gũcokerithia maathani rĩtagwo Deuteronomy. Deuteronomy nĩ sermon ya mũthenya ũmwe ya Musa, na nĩ gũcokerithia ndeto iria na mahe nĩgetha acoke amoigĩre ũhoro ambate agakue. He told them in Deuteronomy chapter 3 verse 22, akimera ũhoro wa mbara iria maracemania nacio mbere, akimera atĩrĩrĩ, mũtikana metigĩre, nĩ gũkorwo Mwathani Ngai wanyu niwe ũkamũhũranĩra. Mũtikana metigĩre, nĩ gũkorwo Mwathani Ngai wanyu niwe ũkamũhũranĩra. You shall not fear them, for it is the Lord your God who fights for you. Praise the name of the Lord. Why you need to look up in your battle, look up to the Lord, is because it will be the Lord winning the battle for you. Praise God. Bare oraro onogwe kuhatĩrĩirie tondũ nĩ real. Meria eho nĩ atĩ ũhotani no ũrĩnengererio nĩ Mwathani ũguo. Praise the name of the Lord. Let your eyes not go off the Lord. Ngai no agatũma gũtiramakania maigana atĩa. You see, their forces, their principalities, their rulers, their kingdoms of this dark world. So these are huge giants coming out to fight you. You are only physical, and these are spiritual beings. The encouragement is, as long as your eyes are on the most spiritual, God Almighty, hallelujah, the battle is not yours. I love this gentleman called Joshua. Maybe I will make it one day to see him in the other world. In Joshua 10 verse 11, maandĩko matwĩraga atĩ ũhoro wa Joshua. In Joshua 10 and verses 11, maandĩko matwĩraga, and as they fled before Israel, yagĩkũyũrwo igana rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Aamori acio maikũrũkagĩra mwanya-inĩ wa Bethi-Horoni, mahanyũkĩtio nĩ mbũtũ ya ita ya Isiraeli, Mwathani akĩmoirithĩria mbura ya mbembe nene mũno, akĩmakinyia o Azeka, nao magĩgĩkua. Aamori arĩa moragirwo nĩ mbura ĩyo ya mbembe marĩ aingĩ gũkĩra arĩa moragirwo nĩ Aisiraeli. Praise God. Aisiraeli matongoretio nĩ Joshua matengeretie the Amorites. Amorite mena ihenya mũno, ũguo aingĩ ao nĩ mekũra, mekũhota kũraga nini. Na arĩa mora rĩ no thũ ciao. So because the battle belongs to the Lord, Ngai agĩũka na mbura ya mbembe. Mbura ĩrĩa yoirire hĩndĩ ĩyo, arĩa mekĩte research, ihiga rĩrĩa rĩagũaga rĩa mbembe rĩarĩ rĩa kilo 50. Kilo 50 nĩ kamũhuko ga thimiti. Ũguo mũndũ waiguaga matu-inĩ makiuga oya oya oya, ũngĩcemania na thimiti umĩte igũrũ rĩ, ona akorwo nĩ ngoroba ya kerĩ rĩ, no wĩtirie ũkarekerio ũguo, githĩ ndwahurũka? Rĩu andũ acio mahurũkirio aingĩ, tara ũrĩa mũriganĩtio mũretho yaku no gathimiti kamwe tu. Ngai ya igũrũ no amahũre tũthimiti othe ũguo ka ta hĩndĩ ya Joshua, tondũ mbura ĩno ya mbembe ti thiru igũrũ. Githĩ to yũkaga ĩgoka tũnini tũnini, githĩ tiguo? Ta njĩra tarĩu ona tarĩu Ngai angĩheana mbura ya mbembe ta ĩyo ya gakiro kau rĩ, githĩ ona ithuĩ tokuma nja, tondũ rufu itũ nĩ mabati, na ibati rĩkũringwo tũthimiti tũtatũ rĩrĩ rĩngĩ ũigue hau ikarĩte kau, tara ũrĩa mũriganĩtie. Ngai angĩenda gũtũnina na angĩhũthĩra icoka. Aca aya Aamori, tondũ mbara yarĩ ya Jehova, rĩrĩa magetire, tondũ andũ aya marĩ atũrĩku mũno, harĩ hĩndĩ mahoetwo njĩra nĩ mbarĩ ya Isiraeli, makĩmagiria, makĩmera mũthiũrũrũke kũrĩa mũgũthiũrũrũka. Nake Ngai akĩra Joshua, tigana nao, nĩ ũrĩcoka kuo. Nĩ mbara twahorohia, mwambe mũkinye, nĩ mwĩcoka kũ? Nĩ mwĩcoka kuo. Rĩu rĩrĩa makorwo merwo nĩ hĩndĩ marora jeshi ya Isiraeli, mamenya aya nĩ tũkũra, matiũĩ Ngai wao. Rĩu aya magĩtheca na rũhiũ na itimũ, nake Ngai aroiria mbura ya tũthimiti. Na no korwo tuokaga twĩkĩrĩtwo nĩ ta mũraika wa gĩkuũ ũyũ wa Passover, ũrĩa warũgaga nyũmba ya Mũisiraeli. Nĩ mũririkanaga Musa akĩruta ciana cia Isiraeli, merirwo mahake thakame thingo-inĩ. Mũraika wa gĩkuũ okaga akĩrũgaga, nĩkĩo ĩtagwo Passover. Okaga akĩrũgaga aka exempt ĩrĩa ĩna thakame. Rĩu no gũkorwo Isiraeli tondũ nĩ mbara-inĩ marĩ, agĩkorwo Moamori nĩ more stronger than the Israelite,
Ngai aoptaga acoka thutha ũguo gathimiti gaoka gabĩcĩte tondũ tũrĩa twarĩ control tũrĩa twaragĩrwo harĩa ũguo no korwo nĩ Michael ekaga ũguo koiga kwang'ania kũu gũgũbatara andũ acio nĩ atũrĩku mũno tũthimiti nĩ gũthiĩ gũkorogera gũkũ nakuo aya matirĩ hinya tondũ na irio cia nda nĩ cimathumbũraga aya nĩ kamwe makaringwo marĩ eri Ngai no agũkorogere thũ wacicaria ũciage. Praise the name of the Lord. The battle belongs to the Lord. Be firm. When you know the nature of your battle, let your eyes be up to the Lord. Praise the name of the Lord. Because God can fight your battles. My friend, we don't have to know whether it is God fighting for us at together to the but I can say this confidently. If Joshua 10:11 is the word of God, then it means even today, but God is fighting them for us. Praise the name of the Lord. Okay, modo ne on accident, modo ne arwaro, modo ne akinya haha, but it could be modosio corrupt, modosio hinyagereria ciana cia digwa, modosio tonaga aria getamekiene, Ngai wa matuine ne oiragia mbura na njĩra ciake. Praise the name of the Lord. Tondu ona hĩndĩ ĩno ya Joshua ndamerĩte nĩ nguria mbura ya mahiga aca tondu we ndathagwo niwe general niwe ũĩ gwatha a certain command nĩgetha rũmĩrĩrwo ũguo rĩ Ngai no ararũa mbara citũ na he maũndũ mangĩ ũngĩkorwo nawe ũkĩgerera ũgakorwo nawe no ũkorwo wathuthuria ngoro yaku rĩ wĩ thũ ya mũndũ nĩ ũhatagĩrĩria andũ wĩ genuine thĩinĩ waku rĩ what are you doing? Because prayers are still being done to God and you are crying saying God fight for me, and yourself you know you are the one being fought at that particular place. Na nikio tufataraga guikaraga tugitheragia guikaraga tukihoyaga kaige even to counter. By the way, for your information, do you know that even the enemies pray? I have read to you many times uhoro wa mundu wetagwo Jezebel nigetha orage Naboth ahaire ando akimera mehinge kuria na kunyua nigetha hote kuraga Naboth nake Naboth ndahoire riria aigereirwo igenyo nda survive that man oragirwo ni mutumia. Because when you are not at the place of prayer to stand for your family, at the place of prayer to stand for your business, at the place of prayer to stand for your health, there could be demonic powers that are organizing themselves and making sure you come down. Praise the name of the Lord. This is why you must keep at the place of prayer, believing God that He will come through for you. Wetikie Ngai niekoroa bara ciaku. Praise the name of the Lord. Riu ona no ukewe excited ukihoya ukera mwathani githe ndigwire ati no arwirire Joshua na tuthimiti ona niere ndukiningirere atatu ti andu agents of darkness. Praise the name of the Lord. Nigetho hotanirwo bara ici, we are also involved. We are the ones who trigger the movement in the spiritual world. Praise the name of the Lord. Tondu when we bind here, Matthew 18, it is bound in heaven. When we lose here, it is loosed in heaven. So we must make the heaven work for us by prayer. Odocio gene atiriri, be encouraged. Odo wa gatatu, doiga odo wa mbere doiga be acquainted with the nature of the battle. Odo wa keri doiga be firm in looking up to God. Odo wa gatatu ri, be encouraged that even tomorrow's battles He will handle them. Nuona kinya bara iria makarehe rucio. Be encouraged. The God of today is still the God of tomorrow. He will handle them. Be encouraged. Tondu rimwe andu meragwo atiriri, mundu oragio atiriri, wasuka niwe waregana na family nitukona ugakinya ku na ukorwo family guthiete kurathimwo na muratina kana eguthiete kurutirwo magongona ma thakame matari na njira we warega ukaigwa ciari makwira atiriri niwe we yamura we muci uyu ni ukuona uri ukona. Be encouraged if you are here today that the God of today is still the God of tomorrow. He will handle today's battle and handle the tomorrow's battle.
we ndahĩtagwo nĩ toro na ndacũngaga. He will square that tomorrow. Praise the name of the Lord. Na tondũ nyonete andũ mendeirio guoya, tondũ ndĩrona these traditionalists, they have managed to access the media, na nĩ marahota gũtũiguithia atĩ no kinya ũkorwo mũthuri kanitha, no ũkorwo mũthuri angakũ. Ũkonaga na gũkũ gũgĩthiĩ kũrutwo mbũri cia kĩama, mbũri ciraitwo thakame, mũkiugithagio mĩhĩtwa na iũndũ cia ngoma. Ũkeragwo atĩ ũcio tigana nake, nĩkĩo ng'ũki mũkoraga. My friend, my God who handled my battles yesterday is recurring today, handling for today, and tomorrow he is still there. Praise the name of the Lord. Our God is there. Ithuĩ tũtigũ subscribe na tũtireherera ona gaturumo ona kamwe ga gwĩtĩkia Ngai witũ. Thakame icio tũtirĩ na wĩra wacio. Praise the name of the Lord. We have our Jesus, our God. Our faith is in God. No rĩu ũrakora andũ me kanitha-inĩ, no athurio aya me kanitha-inĩ rĩ, marathiĩ ũtukũ kana magathiĩ kũrĩa kũraihu na kanitha wao, mathiĩ makarutĩre mũtitũ wa Nyĩrĩ kana kĩrĩma-inĩ gĩa Kĩrĩnyaga, kana maikũrũke na gũkũ Nasu na mathomaga gũkũ. Tondũ ndikĩrĩ Nasu, ndirĩ Mũrang'a, ndirĩ Nyĩrĩ, rĩu ũkona atĩrĩrĩ, reke thiĩ kũu nĩgetha ndĩnyitithanie na athuri, ndathiĩ kũu ngoiga atĩrĩrĩ, njĩtagwo Kinyanjui, Wambarĩ na Rika na Itema. Iũndũ icio cia ngoma tũtigane nacio. Our God is not in the kienyeji. Praise the name of the Lord. Our God is the maker of the universe. Na ndakomaga na ndahĩtagwo nĩ toro. Na watch mekũgeria kũruma no matitũĩ. Nĩ kwarĩ mũndũ wageretwo nĩ mũthamaki fulani atĩ nĩgetha arume mbarĩ ya Isiraeli, atĩ tondũ nĩ mokaga na Ngai ĩna hinya mũno ĩrarũa werũ-inĩ, etagwo Baramu. Akĩrehwo kĩrĩma kĩa mbere, akĩrwo ndĩrenda ũrume andũ aya. Ngai akagarũra rũrĩmĩ rwake akambia kũmarathima. Ningĩ agatwarwo gĩa kerĩ, akerwo ruta ndegwa mũgwanja rĩu haha nĩgetha igongona rĩrĩ rĩtĩkĩrĩke. Cikarutwo, atumũra kanua akamarathima. Tondũ wĩ wa Ngai witũ, bara ya ira na ya ũmũthĩ na ya rũciũ no ekũmĩrũa. Tondũ ũcio nĩwe Ngai witũ. Tũtikwenderio guoya na tũtiragũra. Praise the name of the Lord. And we are not discouraged. Ona ciana citũ ciarwara, tũtigũthiĩ kũmoria kĩrĩa kĩmarĩaga. Tondũ hatirĩ bata wa kũmenya kĩrĩa kĩmarĩaga na hatirĩ na kĩhonia. Ũcio no iũndũ cia kwĩrwo atĩ ũcũ wanyu ndekĩirwo na, anga ndekĩirwo na. Rĩu niĩ thiĩ ngaibũrie cũcũ ndĩmwĩkĩre maũndũ mau. Cũcũ tũtukanĩtie nake ha. Cũcũ ndũkome. And then the dead rest. Isn't it? Kana ũthitangĩrwo na watho wa disturbance of the peace of the dead. Nĩ kũrĩ watho ta ũcio ũkoragwo katika kũrĩa igoti-inĩ. Ithuĩ tũrĩ arĩa Ngai witũ nĩ wa arĩa me muoyo. Praise the name of the Lord. Tusichanganywe na tukatae kuchanganyika. The God who fought for us yesterday is fighting for us today. And tomorrow, my friend, he is the same. Praise the name of the Lord. Ngai ũcio, be encouraged. In Deuteronomy 1:30. Gũcokerithia Maathani ĩmwe mũhari wa 30 ĩtũrutaga atĩrĩrĩ, Mwathani Ngai wanyu nĩ ekũmũtongoria. He will lead you. Na nĩ ekũmũhotanĩra. He will win it for you. O ta ũrĩa muonire eka Misiri. Mwathani Ngai wanyu, the Lord your God, who is going before you, will fight for you as he did for you in Egypt before your very eyes. Praise the name of the Lord. So even tomorrow, the God we believe in will fight our battles. Praise the name of the Lord. Ona thĩinĩ wa Thama 14:14, Musa no gwerirwo nĩ Ngai ĩra Isiraeli aya atĩ niĩ, hallelujah, maandĩko makoiga Mwathani nĩwe ũkũmũrũĩrĩra na inyuĩ mũtirĩ na bata wa gwĩka ũndũ ona ũrĩkũ. Mwathani no ekũmũrũĩrĩra. He will fight for you. Nehemiah rĩrĩa akaga rũthingo na politicians makĩmũkĩrĩra na makĩmobilize andũ nĩgetha maregane nake, maandĩko matwĩraga atĩ Nehemiah ndarorire politically kana right, we okire kũruta wĩra wa Ngai. Maandĩko makoiga mũngĩigua karumbeta kahuho ũrĩrai na kũrĩ ithuĩ, Ngai witũ nĩwe ũgũtũhũranĩra. Praise the name of the Lord. Oguo mwaigua karumbeta kahuho ũrĩa politician marokĩrĩra andũ nĩgetha matũhũre, mwaigua karumbeta twahuha ũkai na kũrĩa ndĩ Nehemia, Ngai witũ
niye kumahandle. Praise the name of the Lord. Akina Tobias, they were handled by God. You don't have to be politically correct. Kama ni dhambi, itaje ni dhambi. The God of the nation will fight your battles. Be encouraged that even tomorrow He will handle your enemies. Know about the battles that you are fighting. And finally, be assured God will close those battles. Dogotoro roaga. Omenye bara tie mwe. Yabia Ngai no ekumenina. No ekorekia. Oguo tho cito mutigoto toria tutengeraga muthenya omwe no tukahuruka. We will stop you by our God and we shall settle. And when we are settling, you will have been defeated. Joshua 23 verse 3. Etwiraga atiriri. Joshua 23 verse 3. Inyuothe nimweyoneire na maitho manyu. Inyuothe nimweyoneire na maitho manyu. Maundu mothe maria mwathani Ngai wanyu ekite nduriri ici ciothe ni undu wanyu. Mwathani Ngai wanyu niwe ukoretwo akimuhuranira. Praise God. Nimweyoneire na maitho manyu. Uria nduriri ici cietagwo the Hittites, Jebusites, Agagites, izo ciothe nimuonete uria Ngai aciekire na maitho manyu. Ni Ngai wanyu umuhotanagira. You are witnesses that God has done justice, fighting for you against all these enemies. And so, friends, God will make sure that He has fought and He has closed your battle. Praise the name of the Lord. I don't know what you are going through. The last scripture I read in that one, be assured God will close the battles. Nevenua Exodus 14, verse 24 through 29. Exodus 14, verse 24 through 29. Maandiko ma Ngai magitwariria ri maratwariria uria andu aya matongoririo ni Ngai tondu Ngai amaruta Misiri no kinya angiamakinyirie bururi wa kiraniro. Maandiko magatwira atiriri in Exodus vile Mungu aliongoza wana wa Israeli kutoka Misri mpaka wakafika Canaan, aliwapigania na alijionyesha. The Bible says in Exodus 14 verse 24 to 25 to 29, and in the morning watch the Lord in the pillar of fire and of cloud looked down on the Egyptian forces and threw the Egyptian forces into panic. Ate Ngai akirora mbuto ya Amisiri imoimete thutha na riri ruoro rutanatema. That's early in the morning. Ruoro rutanatema mwathani agicuthiriria mbuto iyo ya andu a Misiri ari gituge-ini kiu kia mwaki na itu akimekira guoya. He caused them to panic. Jeshi hawa ni wanajeshi. Mungu aliwaangalia akiwa mbinguni, akaona vile wamejipanga na vile wameondoka wanaenda kukamata wana wa Israeli. Biblia inasema Mungu akatia uoga ndani yao. He threw panic into their hearts. Agituma magoro taroria Ngai kinyekaga. It is very interesting here oria Ngai araroa bara. Agituma magoro ma ngari cio cia barathi maremerere. No igua agoteretha guku ni gukwama na kuria magerete gutiari ndoro. No Ngai agituma mambie guteretha. Uria ukinyagiriria ngari ndoro-ini uguo handu ithie ihiuragi uguo igua andu matindage bakimenyitirira. Ngai agiterethithia kinya Ngai no akorowirira na bara na guterethithia thu ciaku iterethe guteretha. Tera ucio muriganitio mwirire uri tuika tho yakwa. God will terethithia you. Ngari cia barathi maremerere o ginya magicitwara na thina muno. Ni jeshi cicukire barathi nicio iratindikira barathi. Andu acio a Misiri makiuga atiri, jeshi yo ya Misiri tathikiririo uria yoigire, yarora uria materethire, yarora uria maremereire, ai ikiuga ihi niturei tutoroke, niturei tweherere andu aya a Israeli ni amu mwathani niwe uramaruirira. Praise God. I see a Misiri maroiga aya hatire Musa, hatire Kalefu, hatire Joshua, niona ndirona Naftali na Dani. Asa kuremerera guko
goko no kinya okorwo ni ngai he araika manyitite turahura barathio nake Mikaeli agucanitie na yoguo riu no guteretha geciria engirekio ni kurathuka. Praise the name of the Lord. If you look at that, tacokiero hau ringi tondu ndenda tuone mbara uria ngai arwagirira mundu andu magacererwo ni amu ni ngai uraturuirira unyitiriirio hau ri ndiraceagirwo ni brother omwe congregation ino ati athire kugura property guku kwa auctioneers agithia kiheana bid yake uria nake wari wa kuhurithia bid iyo ari na mundu wake uria endaga oke agure riu ikaraga akiugaga he mundu uroka riu kinya munene agikiuga riu bid no kinya ikwo nigetha ici cithii na mbere tondu turambirira neno igikirwo ria mbere ria keri ria gatatu ndari na mundu akineo 15 or 20 minutes later uria wetagirirwo agikinya akiuria kuthire ati akirwo ni ucereirwo na munene ni arakarirwo na mathaa ni mathire muno na no kinya ikwo tondu ni bengi ekaga auctioning iyo uyu oigire atiriri nie ndanyitwo ni jamu handu hatagiaga jamu ni uria ngukwiraga ndi jamu-ini ma ndingitikira tute kindu gia value nyuma jamu-ini no hau atigiaga jamu no ndiguthiaga mwiciragia no wanyitite. Praise the name of the Lord. Na turathie na pastor Lea na turamura property yo tondu wahoya ngai. Praise the name of the Lord. Ngai ni aruaga. It's so funny how God will make your blessing remain your blessing. Praise the name of the Lord. God will fight for you. Now then you have verse 26 turarikiria verse 29 verse 26 egatwira atiriri riria moigire amune ngai uramaruirira ri mandiko makoiga nake mwathani akira Musa atiri tamburukia guoko gwaku iguru ria iria tondu riu jeshi ri riria monire Israeli magikira ri nao mambiriirie gukira na mbarathi thiine nyumu ino egeretwo ni bari ya Israeli ogwa Israeli mwana wa muico akiria gukoguru mwena uyu wa thi nyumu moima iria-ini ri nake mwathani hindi no amaterethithetie gatagati nake mwathani akira Musa tamburukia guoko gwaku iguru ria iria namo mai ni mekuhumbira andu a Misiri ngari ciao cia mbarathi o hamwe na atwarithia acio mai magicokanio verse 27 Kuoguo Musa agitamburukia guoko gwake iguru ria iria na gugikia mai magicoka o uria mari mbere andu a Misiri makigeria kura moime mai-ini no mwathani akimathinekania iria-ini na nie no ndimwire iria riri ni iriku riria ndathire guthambira hanini hugururu-ini cia iria riri Red Sea andu makoragwo mekirirwo kinya tumibira twa gukuonia haria iria ri uriku kinyete haria utangikira tondu ni iria iriku muno. The Red Sea is a very deep sea. Oguo riria mai macokanire andu aya matingiurira ni thingo nene muno cia mai maingi. Verse 28 roiga mai magigicoka makihumbira ngari cia mbarathi atwarithia acio o hamwe na mbuto yothe ya Misiri iria yarumiriire andu a Israeli iria-ini gutire ona umwe wao watigarire. Na verse 29 praise the name of the Lord. No andu a Israeli magitwikaniria iria-ini magereire thi nyumu namo mai mehandite ta thingo yeri. Praise the name of the Lord. When God is with us, He will fight our yesterday, our today, and our tomorrow's battle. Praise the name of the Lord. Tikava tukiyumiririe thiini wa mwathani bara citu ni eguturuirira angikorwo ni aruiriire aya ona ithue gutire bara ona emwe ateguturuirira. Ndukioe moko maku na iguru wihoere mbere ya Ngai wire mwathani ni ndahoya bara iria ndiragerera riu thutha wa thiku 40 mwathani ni ndahoya riu ni ndamenya bara ria ndirarua the nature of my battle ni ndamenya it is spiritual na ni njui no hote gwika maundu mothe na undu waku we Ngai wakwa uheaga hinya ndwirira maroho moru mahinya ma daimono mothamaki ma thinu etarakindiria Ngai wakwa tuhotanire mwathani watwira tutikeherie maitho hari we tondu mwathani we niwe uri tuhotanira. The battle belongs to you Almighty. Mwathani ni ndahoera ndungata ciaku ati gutiri ukweheria
kwehereria mwathani maitho make hariwe in the name of the Lord. Thank you negutwira that we be encouraged, because even tomorrow's battle you will handle them. We nowe uramenya uria maciraga, rucio uria moigaga, we nowe urathikiriria. Wacuthiriirie witu-ini ukigwa uria Israeli maragia, mwathani Ngai wakwa ukigwa uria thu ciao ciaragia, no kimahotanira. Niwe wamemendire Amori na mbura ya mahiga. Ngai witu ni uguturuirira thiini wa ritwa ria Jesu, na ati bara gutire bara egutura, bara niririkagirira. Mwathani uria wahotanire Israeli ukinina thu ciao cia Misiri, bara ewe githira. Ngai wakwa kuri andu megukumagereire bara-ini, rugamia riu bara icio, tunengere uhotania wa toria thu citu piu ritwa-ini ria Jesu. Andu matokoretwo makiona toro, andu matakoretwo mwathani makikinderia, Ngai wakwa ni ndahoya, settle our battles once and for all in the name of Jehovah God. Mwathani tuteithie, after 40 we are not going back, we are not, Almighty Father, getting discouraged. Mwathani turoerere no gituteithie, mwathani tuiguire tha. Tugithina mbere na mahoya no ukorwo wi hau na nduri wahonoka, you want to give your life to Jesus, are you there? Ungependa kuokoka, inua mkono wako nikuombee, na Mungu atakuokoa na atakufanya wa ufalme wake. Do we have someone who want to commit his life to Jesus? Yeyote ambaye angependa kumpokea Yesu, hari mundu ungienda kuhonokio ni mwathani. Mwathani ni twagucokeria ngatho na ni twagukenera. Pokea sifa na utukufu, na Mungu Baba utujalie. In Jesus name we pray. Amen, amen, amen. Mwathani arotuhotanira na turathime na no tugutoria. Praise God. Tunaenda pamoja na tutashinda by the grace of God. Umefika wakati ambao huwa tunatoa sadaka zetu, matoleo yetu na dhabihu tunamtoleanga Mungu. Na kwa hivyo katika huo wakati ndio wakati wa kujiunganisha hata na neno kupitia kwa dhabihu ambayo uko nayo. Kahinda gaka niko mundu anyitanaga na kiugo kia Ngai na njira ya kuruta igongona through maruta maria mwathani akuhete. Kwina ngatho, kwina icunji, kwina mbegu, kwina mihothi, maundu maria mothe Ngai akurathimite we ni umoi, ni ufatie kuruta igongona riaku na ngoro theru na urutire mwathani in the name of Jesus. Na njia ambayo huwa tunatoa sadaka zetu, huwa tunatumia paybill number 57116, paybill number 57116. Ikikuitisha jina unaweka battles, vita, ama unaweka jina lako, ama unaweka ni fungu, ama ni thanksgiving or offering, na Mungu atakubariki. Na nambari pia ya pili kwa wale ambao ungependa kutuma direct, kuna 0725 743 631, 0725 743 631. Na ukiwa nje ya nchi utatumia +254 743 631, 254 725 743. Ni hiyo tu namba, utaondoa 0 uweke +254 725 743 631 na zitakuwa zimefika. Na pia tuko na matoleo ya sehemu ya pili. Hili kanisa ni kanisa ambalo tunajiandaa ya kwamba tutanunua mahali kwetu na tujenge. Na kwa hivyo, if you would want to be involved in getting this church to our own premise, ama maendeleo ya kanisa hili, unaweza kutumia namba ya development, paybill number 247247 472 474 472 474. Na tuko na mambo ambayo tunataka kufanya hapa kanisani. Tulitaka kuongeza hewa katika kanisa, na kwa hivyo tulihitaji kuweka madirisha upande huu, lakini hiyo ishapeanwa kesho nitapokea msaada wa hiyo yote. Kuna mtu aliweka. Let's appreciate God for that one. So by the time tunakuja next week tutakuwa na well ventilated nyumba ya Bwana by the grace of God. Na pia tulisema tunataka kuweka solar system, na tayari half of it is sponsored, na kwa hivyo tunashukuru Mungu. Pia Mungu akikujalia unaweza kuja to the other half. We estimated, kwa sababu pia tuko na our panels,
solar panels, tulikuwa tumebakisha around 70,000 shillings, and so we got 35k, so the balance is 35. Hiyo ukatupatia leo pia, this week tunaweza anza hiyo mambo ya solar power by the grace of God. Na pia tungependa kuweka the CCTVs. Hili kanisa halina CCTV, and all of us know the importance of these records for security and for other purposes ambazo zinasaidia sisi kuelewa how it works day and night here. Na kwa hivyo tuko na hiyo project ambayo inatumia 120,000 kuweka around 8 eyes in the church. Na kwa hivyo Mungu akiwabariki, I mention this so that in whichever capacity the Lord helps you to do that, unakuja tu unaniona, and then we pray together and the Lord will bless you. Amen. Na Mungu huwa anaona hizo zote na anatubariki na anatujalia. Pia tuna the project ambayo huwa tunafanya pale Sauti ya Mungu 1. Tulisema ya kwamba kile kiwanja tungependa kudevelop so that we can be able to access the finances ambazo tutazihitaji za kanisa kununua na kujenga. So it is our asset, na hiyo asset zile harambee tumefanya, kazi yake inaanza kesho, na kwa hivyo kuanzia kesho tutaanza mjengo ambao utakuwa unaendelea mahali pale Sauti ya Mungu 1. So if you would want to partner with us to build those houses phase 1 ambazo tunajenga, pay bill number ni 247 472 474. Na kwa hivyo mimi ninawaombea mbarikiwe zaidi, ndio tufanye kazi ya Bwana. Praise the name of the Lord. So if the Lord blesses you, you can send in the development church building projects account ambayo iko pale, na Mungu atawajalia akiwaneemesha kwa sababu ni mwaminifu. Ningependa kuomba na wale wako online, alafu tutaweza kuaga kwa hili. Let's pray. Father, in the name of Jesus, thank you for all the tithers. Thank you for all the givers. In whichever way that they are giving, I pray that you may receive their giving. I pray that you may increase their abundance. I pray that you may hear their prayers, fight their battles, Almighty. Lift them to a standard of peace and the joy of the Lord. I pray that when you see their sacrifice, you shall, oh God, make their lives beautiful in the name of Jesus. Mungu wa baraka, Mungu wa amani, pokea matoleo yote ambayo yanatolewa online, na mkono wako wa kuume, Mungu wetu, uzidishie hawa watu baraka, na mipaka yao ukaipanue, na uwape maisha marefu, ili wakaweze kushiriki katika baraka nyingi kwa ile kazi wanafanyia Mungu. Mwathani, rathima ndungata ici, icunjĩ ciao ciamũkĩre, ũhingĩrĩrie shaitani na daimono na thũ matikanone irathimo cia andũ aya, ũkĩmarathime na kĩrathimo kĩrĩa gĩtarĩ maithori. Rĩu amũkĩra indo ciao cia ũtungata, no tũrĩ o maririkanaga nĩ ũndũ wa maruta mao. Thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twakũnengera Mwathani. Amen, amen. So wale ambao tulikuwa nanyi online, may the Lord bless you on Facebook, on YouTube. Na wale pia ambao watashiriki nasi masaa yake, I know in some western countries it's still at night. Mungu awabariki na Mungu awaneemeshe na neema iwe pamoja nanyi. And you can stay connected with us through that number. You can WhatsApp, you can inbox on Facebook, even on YouTube, na neema itawatosha. Let's appreciate them tukiwaaga katika jina la Yesu. Amen, amen, amen. Nĩngũkĩũria arĩa othe mararuta